Mĩhang'o ya waki wa barabara ĩno ya kilomita 2 ya Mwihoko gũthiĩ barabara-ini ya Eastern Bypass nĩrĩkĩtie kwambĩrĩria. Barabara ĩrĩa kũrĩka kwayo gũgũkorwo na kĩguni kũrĩ Aikari ya Mwihoko, mũno makĩria harĩ kũhũrana na muthianiriro wa ngari ũrĩa ũkoragwo roundabout-inĩ ya Githurai. Mumbunge wa Ruiru Simon Kingara nĩ augite barabara ĩno nĩguteithiriria hanene harĩ kũhũthia ũkui kuma itũra rĩa Mwihoko. Itasaidia sana kuokoa jam, na kama vile mnajua eneo hili tuko na railway station. Hii gari moshi itakuwa inakuja hapa mara 6 kwa siku. Kwa hivyo wale watu wanawekwa na gari moshi na wanataka kuenda kwa manyumbani kwao, sasa itabidi tutumia hii barabara. Kingara akiuga kũrĩka gwa barabara ĩno nĩgũkũhotithia itũra rĩrĩ gũkũra o ũndũ ũmwe na wonjoria kwa ndanduka. Tafungua biashara za kahawa shukari, kahawa ndani hapa Mwihoko, Q ward na Mweki ward na vile vile pande hii ya Embakasi. Gũkĩrĩ ũguo Kingara nĩ acokeirie mũtongoria wa bũrũri ngatho nĩ kũheana mũgũnda na gwĩtĩkĩria waki wa barabara ĩno mũgũnda-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina wa Mwangi.